Kwa ihinda rĩa mĩeri na rĩu athii a mũtu makoretwo magĩteta igũrũ rĩa ũnyihu wa mbembe ithĩi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria kwambatĩrio kwa thogora wa mũtu wa mbembe mahinda kwa mahinda. Nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, thirikari nĩ ĩrĩga kũrekereria makĩria ma ngunia 600,000 cia mbembe kuma makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB. No ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari rĩu nĩ yumĩrĩtie na kuga atĩ gũtirĩ na mbembe cia kũigana bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũcũngĩrĩria Kenya kũrika makĩria mĩhuko-inĩ yao nĩguo kũgũra mũtu wa mbembe ũrĩa rĩu wahota kuongererwo thogora ica ikuhĩ. The price of unga is pegged on the price of maize, and that is why you see today in the supermarkets wherever you go, now the prices are at 124. They are escalating to 130, and if the situation is not contained, in the next 1 month we might hit 140, 150. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, athii a mũtu magũraga mbembe na ciringi 1,800 harĩ ngunia ya kilo 90, no kwa ihinda rĩrĩ arĩmi mongereire thogora nginyagia ciringi 4,000 harĩ ngunia. If there is no enough flow of maize in the country, it will remain like that. For example, we are still arguing that there is enough maize in the market. But what is happening? If there is enough maize, why has the prices escalated from 1,800 in December to now 4,000 in the market? Ihinda-inĩ rĩrĩ bagiti ya kilo 2 ya mũtu wa mbembe ĩrendio ciringi 124. Wanjiru Meta, Inooro TV.